Theophilus TV, Murata wa Ngai. Matuko matene wa mbere 29 ekuga atiriri tondu ucio Daudi agikigosha Jehova ari mbere ya kirindi kiu giothe, nake Daudi akiuga atiri urogoshwo we Jehova Ngai wa ithe witu. Na nikio Theophilus Church Jathaini meno nyitaneri na Theophilus TV maragwetira kigosho kinene kiumia tariki 21 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini. Inyuothe muri anyiti ogeni tukigosha Ngai na nyimbo. Tukirurumura witikio hamwe na mahoya. Jesu ni kigongona kiama, tutikoinamirira mihianano, tutikoinamirira Ngai ng'eni, twahoya kuhithwo niwe. Tuingirie hema-ini ino, utuhonokerie hema-ini ino, ndukareka tunyitwo ni mangu nja-ini ya hema, ni tondu we niwe Ngai witu. Ithuĩ tutikuhũta, ndigitho citũ cia mĩtu itikwaga, ndigitho citũ cia maguta itikwaga, akaunti citũ itikwaga mbeca thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na makiria tureithio ni ndungata ya Ngai na njĩra ya kiugo kia Jehova mwene hinya wothe. Maandĩko maroiga atiriri, uria wiyumagia ngingo ona akiruithagio kaingi agathuthika o guthuthika na hatigie kihonia. Mwathani arogocwo. Riria aria athingu matuikite nio mena hinya, andu ni gukena makenaga, no riria gugwathanwo ni mundu mwaganu ni gucaya. Kiria gigutuma andu aingi twage kumira niki ni mwitio. Right. Mwitio ni ukunyarira nginyo na tungatiri. Mwitio ni ukunyarira nginyo na andu ariete. Ni ukunyarira nginyo na andu aria me uthamaki-ini. Uguo thino igue nerekererie menyaka itu na irathimo citu iguru ria thethi, ti iguru ria the Kenya, ni iguru ria the no yothe kuria tugukinyithia maguru maitu. Ngai atuike wa kurekereria hinya wotorania. Ririkana ni tariki 21 mweri wa mugwanja kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini, Ngomongo Marurui Center, na ni kwambiriria thaa 9 cia hwaini. Ngai arokurathima na ndukanatire. Mwathani gwathani kahotwo ndiga marugenda-ini ndirwa ng'aragu na nyota. Mwathani nduthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa inegerete mukuri ajike uria kwenda roho wakwa mwaririria ndukandi
gukorwo ndi o muthini ngoro yakwa thiini ngenaga muno muno nikujiuria uragacwo urokugio ndeire ikwendete mwonokia Jesu itu ndiagoka na mumenye tondu ti muru wa ndamwa igaria ciĩranĩro niarotwo ucukani uri itho nigetha tuthie rugendo tugikinye Zayuni gikeno tukona iguru twarikia kuhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Wathani kahotwo ndikama rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Jesu agĩũka indĩgakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okinya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo
iria kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Onyokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho acũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura, rĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesu agĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũinyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũmĩire gũtirĩkairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
ĩkinyĩte igũrũ. Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, rĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jetereire nenda kuhoya ulekie muraika gekinya kou gore makomete goroni yakwa yage ioru nanigituika umwe mwira nakora ciana gituika muthuri gitakora ciana gituika mwana korwa undu ciana utuike nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendi waku ũcio nĩ wendi wa ũrĩa mũru ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku njagĩte guoya nĩ kũmenya wega nũmũkĩrĩire njambo ĩrĩ ũrũme ona mangĩũka mega kana moru nganyita mega ngatoria maũru nyunage maru ngaiga nĩ wega gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku njagĩte guoya nĩ kũmenya wega nĩ ndũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme
Kanyitamega gatoria maoru menyage maru kaigane wega Kinyonia mehaka uriorigishirie gwaku mucii na ugicoka ukinyonia watho uria uturaga nyumba-ini yaku niguo ndikae kunyita ũũru tondu ũigire mwĩki ũũru wothe ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũũru ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku njagĩte guoya nĩ kũmenya wega nĩnũmĩrĩire njambe ũrũme ona mangĩũka mega kana moru kanyita mega gatoria maũru yunage maru kaigane wega Chakaneria tawa yumeto thutha nĩndumanene Ereshiruru iana maiga ũrĩa ciakwa ijetereire Nĩndakũhoya ũrekie mũraika gĩkinya kũu kũrĩ makomete ngoro-inĩ yakwa yage ioru Mwathani wakwa ingĩakenagata wĩra-inĩ Ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma nĩũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'endo cia thĩĩna ndungata ciaku itũũraga na maithori ngĩbatarikana mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori Baba ũndenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge wowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩ na maithori rĩrĩa ndĩ na gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru abataririkana mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori Baba ũndenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge wowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩ na gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru ũraya ma ũrĩa andũ arĩa mathiaga mbona gĩkeno nĩcio ciũrĩte kuo Jesũ nĩakumagio hĩndĩ ciothe ĩyo njega ĩtwerekere kuo tutekaja ĩana waganu citikona kũndũ kũu tondũ nĩ kwa Jesũ tũgatũra tugakene ona ithuĩ tũture matu-inĩ nginya tene
akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ kĩrĩma-inĩ igĩrĩirwo igarĩ na muoyo nakĩo nĩ gĩtheruro nĩwe kĩrĩma inene gũkĩra irĩma ciothe hema njerũ yambwo igũrũ rĩao nĩ Jehova tondũ agakenera wĩra wa mwana wake nayo rumateo gwa Saitani kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo igarĩ na muoyo nakĩo nĩ gĩtheruro nĩwe kĩrĩma inene gũkĩra irĩma ciothe mwana wake kuoya thĩinĩ ya ũthamaki tondũ nĩethurĩire nĩguo atharie Jakubu akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ kĩrĩma-inĩ igĩrĩirwo igarĩ na muoyo nakĩo nĩ gĩtheruro nĩwe kĩrĩma inene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ igĩrĩirwo igarĩ na muoyo nakĩo nĩ gĩtheruro nĩwe kĩrĩma inene gũkĩra irĩma ciothe kũraya kũrĩa karega mathiaga mbona gĩkeno nĩcio ciũrĩte kuo Yesu nĩakumagio hĩndĩ ciothe Hallelujah, hallelujah. Mwathani agocwo. Hallelujah, ketuhoe. Baba nĩ twagũtĩa, twakũnenehia, twakũgoca, twakwambararia ũtukũ wa ũmũthĩ. Thengio nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Twĩ thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ. Amũkĩra ũgoci wothe nĩ waku Ngai, riri na gĩtĩo nĩ gĩaku mũthamaki wa thamaki. Nĩ twakũnenehia mũno Ngai witũ, twagũtũgĩria mũno ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe mũthamaki wa thamaki, we ũtacenjagia kana ũkagarũrũka wĩ Ngai witũ. Nĩ twanyiha mũno mbere yaku ũtukũ wa ũmũthĩ, twĩgwĩta ũtuĩke wa gũthamakĩra ngoro citũ, meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ mũthamaki mwega. Tukiambĩrĩria twarana hamwe na ithuĩ mũthamaki mwega. Rathima arĩa othe maratwĩrorera kũrĩa guothe marĩ Ngai, monekanĩre Baba witũ, hinya waku ũkorwo igũrũ rĩao Jehova Ngai. Marĩrie Jehova Ngai gũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno Ngai. Ũndũ wothe tũgwĩka kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthamaki mwega, reke ũtuĩke wa gũkũgocithia na ũgũkinyĩrĩre wĩ maguta manungi wega. Nĩ twakwambararia mũno na twakũnenehia Ngai, twagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma. Kiugo gĩaku thĩinĩ wa Isaia 40 mũhari wa 29 kirauga ati uri onyihanyihĩirwo nĩ hinya rĩ, we nĩwe ũmuongagĩrĩra hinya mũthamaki mwega. Kiongerere arĩa manyihanyihĩirwo nĩ hinya,
utuko mothe muthamaki mwega mongerere hinya waku mwathani mongerere utugi waku Ngai mongerere utorania waku Ngai thiine wa ritwa ria Jesu Kristo na nigetha mahote guthie na mbere magie na hinya mweru thiine wa ritwa ria Jesu twerekereirie na kuri we utuko mothe ni tondu wi mwihokeku Ngai amukira ugoci wothe Ngai ona riri na gutio ni gwaku muthamaki mwega ni twagutia ona twakwenyihiria muno Ngai na ni thiine wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia na twacokia ngatho. Amen, amen. Tugithie na mbere na rwimbo na ni njui Ngai ni agwika maundu mega ona makugegania ona maundu motugi thiine wa ritwa ria Jesu Kristo. Tuthie na mbere na kwambararia Ngai na ni njui Ngai hamwe na ithuĩ. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ni wega Ngai ngoro-inĩ yakwa ni wega Ngai ni wega Ngai ni wega Ngai ngoro ni wega Ngai ni wega Ngai ni wega Ngai ngoro-inĩ yakwa ni wega Ngai ni wega Ngai ni wega Ngai ngoro. Asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu moyoni mwangu Baba, asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu moyoni, asante sana Yesu, asante sana Yesu, oh yeah, asante sana Yesu moyoni mwangu Baba, asante sana Yesu, asante sana Yesu.
Asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu moyoni mwangu. Asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu moyoni. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri wokovu, heri wokovu, heri wokovu wa Yesu. Heri wokovu, heri wokovu, heri wokovu wa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Heri wokovu wa Yesu. Haleluya, haleluya. Heri wokovu wa Yesu. Heri uzima, heri uzima, heri uzima wa Yesu. Heri uzima, heri uzima, heri uzima wa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Heri uzima